Ũngĩona mũndũ ũrũme akenanio mũno kũrĩa agũranĩte either nĩ kĩrimũ no anyita kana nĩ mũndũ ũratunywo tondũ mangĩmenya wĩ mũgĩ mwanjagĩrĩrio thũ hau immediately ũthoni-inĩ rĩ ũthoni ndwakagwo nĩguo no ũthoni ndũraragwo rĩtiga gwaka ũthoni ndũraragwo nĩguo rĩrĩa mwathiĩ kũrara ũthoni rĩ nĩ kĩgongona kĩrĩkũ mwahanda tiga gũkenio nĩ kĩrota nyoni kana ngi ĩrĩa yonaga inji mũgwanja yonaga ndĩona beyond that ona beyond inji mũgwanja atĩ wĩ ũrona mũkagua ena hakiri nĩ agĩra kĩ nĩguo rũni mwagũra kĩ tĩri nĩguo nawe wanjĩrĩria gwaka tondũ nĩ ũkũhota gwaka kũgũra akati gwaku andũ manyite ũũ kũrĩ ũgũranĩte matingĩaria kĩrathimo igũrũ rĩaku nĩguo ndũkĩrathimo nĩ strangers no gĩkeno kĩu gĩkinyagĩra mwana wao gĩgacoka gĩgakinyĩra ciana iria mũciarĩte no tiwe na Jericho rĩtiagararagwo Jericho nĩ werũ no ũtonyo nĩ mũkaguo no ũtonyo nĩ ciana ciaku no ũtonyo nĩ mũthuriguo no ũtonyo nĩ acirika nginya arata na Jericho mũndũ athagĩrĩrio gũkuĩra kuo ũngĩkora mũtumia waku kwanza nĩ wa single mother na rĩmwe njaragia ũhoro wa single mother andũ angĩ mageciria nĩ kũmathũra ndĩmathũrĩte but when you meet a single mother that's a red flag already and ndĩrauga with no apology nĩ red flag why is she single inu ikaba saimo gũkua mũndũ akue gũthike gũkĩra ndigano ya na mũtumia because ino nĩ resurrectaga ona mũndũ nĩ ekwenda kũmenya athoni nĩa tia thakame yanyu nĩguo na matigwĩciragia they have no feeling for you no ngĩona maikona feeling thĩinĩ waku nĩ ATM ĩrĩa makũrĩaga ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega subscriber wakwa we nyendete muno maritwa makwa njitagwo Simon K na this is Simon K show Simon K TV karibu sana nigukunyita ogeni muthenya wa umuthi na ningwiraga ukeigua wi haria hagirire tondu guku nikuo wa mbere ngucokerie ngatho we subscriber wakwa na we follower wakwa na ninguragia na gitio muno angikorwo hihi ndo subscribe ite na niwiroragira video ciakwa ni support tu na go subscribe because that is one way irio ungeni support leo na njira nene muno makiria undu ucio ngiguririkanie we ungenda guthoma uhoro wigi video production video shooting video editing maundu macio no tukorwo tugikuhe skills icio ikorwo wina mwana waku wi hau na ni arenda kulearn maundu maya tuhurire thimu 0724333313 tukorwo tugigufundithia maundu macio mothe guku ni andu ingi muno magerire moko-ini maya maitu tukamafundithia skills icio ciothe na guku tukwiraga turakuhe kiria kirabatarania akorwo ni kamera turakuonia uria irabatara kuhuthirwo tiega ni kwambia kugerera ngirire faini uguo aca na turagufundithia na kamera cia kirathi kia iguru software cia kirathi kia iguru maundu mothe tugufundithie gwika podcast ungenda kwambiriria content ciaku mundu ungenda nginya maundu macio mothe megi video production video shooting wenda gutwika producer wa kuoyaga nyimbo cia andu utwike producer very professional ungenda kwetha wira ma TV-ini uguo maundu macio mothe ni turagufundithia guku na bei itu ni njega muno na ona riu tiga bei kiria turakunengera ma hohoi maundu maria turakunengera ithui tutirakuhithona kiati uria ungithio fundithio ni mundu ena ngoro igiri aca turakune kiria kirabatarania wira-ini ucio urenda kuruta ngwenderie broti ndi nacio na ngwiciria gitangatha video ino ndirona ta gukorwo gitangatha video ingi nyingi cia uhoro wigi broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ni ngwiraga ino ni kambuni ihokekete muno kambuni irutite wira na wihokeku muno na wigiririku gwa kahinda ka miaka 5 riu irathi guthire 5 okorwo ni taitu ciao ni ngwiraga ni maheanaga ihinda-ini riria kwagirire na tiga no mundu waririe akienda guthukia ritwa ri ni ndire ndaigua ati kambuni ya Golden Dreams ati ndire yaheana taitu ni maheanite taitu o kuigana ndina broti citu nacio ciina offer na ni guthira irathira iria cikuria masinga ici turakwenderia ciringi 199 199,000 Kenya shillings
na nĩ ofa twĩ nayo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ na nditigetie broti nyingĩ. Masinga ngwĩraga no ndagĩka 15 kuma matu. Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ gũkũrĩte, kwĩna mathibitarĩ, Masinga level 4 hau, Masinga boys mathukuru mekuo, motungata mothe ma thirikari me kũndũ kũrĩa. Ũguo ũngĩenda kũgĩa na broti, kwĩna thitima, kwĩna mabarabara, kwĩna maĩ, mũgũnda ũrĩa nĩ mũgũnda mũirige, atĩ we wagũra na waigua nĩ ũgwaka, security iko sawa, neighbors wamejaa huko. Mũgũnda ũyũ tũgakwenderia 199 wagũra cash na wenda kũrĩha na thirĩ no ũrĩhe, whereby ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6, whereby cigũka 250. Ũguo ũngĩruta 250 ũrute 50, ciringi 200 gayania na mĩeri 6 wone kĩrĩa ũrĩrĩhaga mweri. O hau nĩ ngwĩrĩtwo hena broti ta 2 kana 3 citigarĩte mũgũnda ũrĩa tũrakwendagĩria wa Baraka Gardens. Baraka Gardens nĩ mũgũnda ũrĩa ũhutĩtie rami na opposite nĩ ndĩrakwĩrire hena investment nene mũno ya mũkawa, na mũkawa ũcio twatũraga tũmwĩraga na nĩ warĩkire. O kũu thĩinĩ wa mũgũnda ũcio twamwendagĩria kwĩna andũ ma investite marenda ku invest na gwĩka maũndũ manene mũno kũu. Ũguo haha hena advantage, mũgũnda ũyũ wĩ rami-inĩ, kwĩna investment already ciĩkũu. Actually andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ ciringi 400 rĩu tiguo mũngĩenda kwendia, bei nĩ yongererekete. Na director aranjĩrire atĩrĩ, Saimo nĩ ũndũ wa broti icio nini citigarĩte rĩ, andũ aya tũtikũmongerera bei, tũkũmenderia oro ũguo. Mwĩhĩke-inĩ henya, mũndũ ũrĩa ũkwenda Baraka Gardens ciho, mũndũ ũrĩa ũkwenda mĩgũnda Malindi, mũndũ ũrĩa ũkwenda mĩgũnda Makutano, zote ziko. Gũtirĩ kũndũ matarĩ na broti, nginya Nanyuki wenda broti kana mũgũnda. Ũndũ ũrĩa gwĩka no kũhũra namba ĩno ya thimũ 0743422222 0743422222 kana 0726888882 0726888882. Ũngĩkenda gũcera wabici nĩ harĩa Ruiru building twĩtaga BD House, ũthiĩ kũu 3rd floor nĩ ũgũkora wabici ya Golden Dreams kũu. Karibuni sana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthikĩrĩrie tabarĩra twĩna. Yes, nĩ ndamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. O mũndũ kũrĩa arĩ, niĩ njĩtagwo Saimo K. Karibuni sana. Kama kawaida kama dawa. Tuko hapa na this great man of God. Man with wisdom, oozing wisdom. Na wajita githoko kĩu Bishop. Na other than Bishop Shama. Yes. Na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũcererwo nĩ Bishop mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ tugaga tutitaraga irimu na nĩ njĩtĩkĩtie ũhoro ũcio tondũ andũ arĩa makoretwo makĩaranĩria na niĩ rĩ, no ũhũrĩrwo nĩ mũndũ, okay, ndirageria kwandamine mũndũ o wothe, no nĩ kũrĩ mũndũ angĩkũhũrĩra wĩiguĩte rĩu mũndũ akwĩra niĩ Saimo ndĩ ndagĩtarĩ mũnene kũrĩa na nĩ ndĩmwĩroragĩra mũno mwĩna Bishop Shama. Nĩguo ũngĩigua atĩa? Hau nĩ ũtarĩte kĩrimũ? Asa. Na actually nyuma kũndũ mathikoi. Okay. Na ndacemania na one of a senior administrator. Senior administrator. Okay. College gwĩtwo Egerton. It is a university? Njĩra nĩ atũbuataga mũno. Okay. Na njĩra keep up good. Wow, taigua rĩu. Nĩ wega. Taigua. Na rĩu ũngĩhũragĩrwo. Ũndũ ĩra gũkũ. Well, though Saimo, the beauty of being stupid is that you don't know you're stupid. You can do there is beauty in stupidity. You don't know. You don't know. By the way, ndũĩ nĩ harĩa hera wa mũndũ ũtoĩ ndũĩ. Ũthaka wa gũkorwo wĩ mũkĩgu. Nĩ atĩ ndũĩ. Tũkorwo wĩ mũkĩgu. Nĩguo. That's the beauty. Gĩko yũgire atĩrĩ. Norude thĩnjagwo ta hĩnju. Ndema. No rũnĩ ũgũ take time. Ndũgathoki. Kahora. No hĩnju. Kwanza njona gĩkwo na ngundi. Nginya rũa rũgucagia. Ora rũteo takĩrĩ na kũrĩa rũrĩ. Ndema. Otherwise kũkwaje? Rĩera salama. Rĩera nĩ rĩthũku mũno. No nĩ wega tũgũcokeria Ngai ngatho. Amen. Tondũ nĩ ndĩrona nĩ kũrarĩte mũno. No rĩu no akĩona Ngai nĩ atũrathimĩte na mbura. Nĩguo. Na heho tu. Andũ arĩ mũru. Andũ arĩ mũru rĩu nĩ rũgano. No Ngai nĩ mwega tondũ rĩrĩ nĩ atũheaga mĩgarũrĩre. Nĩguo. Arĩa ikagio tũheaga. Ũmenye handũ ũngĩrachayo nawe. Ngai arakorwo na ritho rĩihũirwo ndĩna. Nĩ matũra ũtagĩrĩirwo gwĩtĩa kũu ikaraga. Nimetoka Limuru. Kũu. Ndũngĩtĩa na kũu. Roe kande mwene rorire ĩrakeria mũno ĩretĩa na Nyahururu.
Nyahi nimetoka Nyahi handu hangi haria hetagwo riri flyover handu hau heho na gwa Samine ne handu Kimende haria Kimende fathi twathie to hinde mwe wacoka wekero karigo andu othe ne guthuria mathuria kaniki tondike kiriera kigutaga handu hau kiwete ku bete hau ewe sio tu manufacture hau ni gas okay era ikira kwa soda ema erutagwo hau ha Samine ugo rutungite ana kundu ta ku rimo ni ugakiraga nimetoka Kimesh ana by the way tamakona ndo ya mendagia migunda gwe kundu tere ndaigo makiendia migunda rego gwira Kibende gutira migunda kuria Kibende bifite bayani atire no ikuruka na hau kienda handu hetagwo flyover twina igana kwa igana ehutitie rami ndire ndaigua mutonyora yendaga no ni kuri mashinani kuroka meko okay anyway we kondo ge post ya ndo marigo ni ki ndiriera mwana ugawe niguo thank you muno Bishop yes niguo share muthenya wa muthi gwiciria raidira to kugera ndiwe kana niyo gubangite muthuri na ciuria cigana na ngoretwo ndina cio haha na kiuria kimwe ndiroririo muthenya wa ira na ndiuka no agithia andu Bishop ndamageithia muno ngeithia andu aria matwiroragira andu afata tugeithie Kimani Wicung'wa niguo etagwo Kimani Wicung'wa no fan witu Kimani Wicung'wa na tumwire pole twire mundu witu mwe angirumio na tuiguaga hatari hega no hari no Agikuyu ndu ni Agikuyu niguo ndoria atiriri murumiri ucio ri ti mwega no ndirawitikia niki ndona ta afio tu afio ekorwo ni uria wakabuku athire kuhura muka ni ona tatu atereci menene waruhiti no kurumia nake wakabuku ararumia ndarama no ko ni ndarama irarumio totiga kuigira tuage anyway Ngai ni mwehokeku niguo na giki ni kimera gitu very true ni kimera gitu kuri kimera mundu rangenirie mundu akiruta wira andu yarigori ati arauga ndacoka ngane kuhotekekaga uga ungitungicemania na njage gukwariria menya ni kimera gia kwega gukira ngai kuri kimera gia gukira ati maundu arahitukira na ndio muhonoku igwa atiriri ni wiro njukane ati no ndireciria ona nduri hindi wana kirogo kaigwo kire kaigwa nginya ndenda kuona andu ini ona ngai akiri kimera akinyire uguo thiini wa between Malachi and Matthew hege tagate kia miaka 400 itagwo Maccabean period 400 years iguru ria kirire na ngai agikira niguo so ucira hau niho eciragia kana nine thi yothe yacuranagia no ru ni kiandu mekaga hindi iyo matiakiri na wagaru mwingi muno hindi iyo ngiriria ngai akirite ona taru ndu ngai hana atakirite by the nikyo kurekeka maundu ma mithe kurekeka maundu maingi no turakigoca ngai tondu ngai ari ogiteini very true na maundu macio marekeka ri ngai no aramenya niguo he mundu ndaiguire akiuga atiriri unjire kana ni correct mundu ringi akigerera he hindi mundu akoragwo akigerera kimera kia ruo season dito muno na agakorwo ati ni ngai uramuherithia ugatuika ati mundu ucio na angiuka kuririre ndungihota kumuteithia you're right wagirirwo mwire we ungimuteithia kire arahitukira gigukue na riu ungimenyera ki kana this why tuwega gutengerera riri na ni mandiko maugaga uguo gwithenia na ngui ciene no ta kunyita kigui matu no gikurie niguo riu kwi mundu hito o mundu ni ari season very true ahitukagira weru-ini niguo na weru ndwagirwo guturo niwe kwi stage ithatu mundu wa ngai etwo ni ngai agirwo kuhitukira stage ya mbere itagwo girigari giriganirwo gweta girigiri ngerigwo girigari okay girigari ni stage ya wana girigari ni stage ya wana niguo hana tare stage ya bata asa ne Joshua ugithoma ibuku ria Joshua 5 ri niguo kenda nigo ya ruithirio ikonde cia hanaga kirima niho hau hetagwo kirima gia ikonde nginya umuthi ukio a city of reproach the mountain of reproach niguo niho heo he muingi muno wana muingi ngujiri itura riu ona ni kiri wana muno ne girigari na niho riu kuona andu magirikia kugimara nigetha matonye mwena uri ungi hatigire hetwo girigari so from there mundu athiaga itura ria keretagwo Jericho na Jericho ritiagararagwo okay Jericho ni weru
no utonyo ni mukaguo no utonyo ni ciana ciaku no utonyo ni muthuriguo no utonyo ni acirika nginya arata okay na Jericho mundu athagiririo gukwira kuo ukaga ugakora no waga kwi wagi a lot of ni haria wagaga nginya 10 nduri ona ki na ndungiagarara tondu kiria wagirirwo ni go breakthrough. Okay, that's why you need Carbon Joshua makomereria makwiririo gutwikania itari mundu okay no wagi no wa mithemba mingi kiuria kiu ni ndona gitondu ngwenda kweru itari mundu ciarirwo family ni cie igwite wega indo ciene ni ciene weru no wa mithemba mingi no wa mithemba mingi na ni njuga kaingĩ ona kwanyu kungikorwo muitonga ri indo icio ti ciaku ungikonio hari ogwa kanitha ogwo kana nyukwa mundu ndakanyumba ehiga ni permanent thing mundu akanyumba ungi umora gatemporary mangikorwo matari hori niguo no wone uria hangiuka to no wingatwo wirwo muhakogeragira koguo toti gwaku mundu akagwa kanyumba ehiga tota nyumba mugunda wa gukombora uthite gwa kanyumba ehiga kona andu reciria then wauma Jericho ri uthiaga Bethany ri ni itura ria gucokia ngatho o uria hana uri na gutari ni itura riria waiguaga ni ukuruta gicunji gia 10 ni ukuruta muhothi waku nduri na mundu urakwatha niguo this is a city you thank God the way he is na ni itura ria kugoca Ngai riu warikia kwihokeka na kumugoca na indo ciaku na hinya waku ri agutonyagia Jericho I mean Jordan ni itura ria mai maingi na ni ho kuona Jesu abatithĩirio Jordan ni itura ria gwitikirika niguo ona andu magaria guguthiika ndungithiikika hindi yo Ngai agagwikiriria maguta metagwo Hadasha perfume na perfume ndehithikaga so when you are in Jordan you become very relevant to be ignored very relevant to be ignored yona mangegeria matigiko ignore because itura riri ni ria gwituvira no rio Ezekiel arerirwo athime mai makinya thungwa maroko gwo nginya njohero makinya njohero no ucwimire na muini akinire rwimbo ndithia thini wa roho tondu ungithie thini wa mwiri utwikaga tho ya Ngai but when you in the spirit it become rata wa Ngai because Ngai ni roho that's a simple foundation so twambiririe na Gilgali twacoka Jericho twacoka Bethany twacoka Jordan okay a good student very good student you are fat actually fat means FAT faithful available and teachable you know tuwega gwita mundu fat you call somebody plump not fat ni nyamu twarire hathi na kwanza ngita airetu wire mwiritu ni munoru tuwega mundu ndetagwo fat niguo fat ni nyamu riu ngorwe kuga ni noru ati thina niguo but now theoretically ngikufundithia I would call you fat because God uses people who are fat that is you are faithful you are available and you are teachable okay koguo matura macio mothe hari undu wagirirwo guthoma ndwagirwo kuhitukira werwa and you know maundu mangire personal na gutiri hindi ngiuma Gilgali uke Bethany kana ume Gilgali uke kiria no nginyo hitukire werũ-ini you know muturire wa mundu wa Ngai ni X ni kuga ni kuregwo na haha thiri ni ona hena base nene muno o X cigithia igicamanagia ri athia hagikunderagio ona ti mundu gwathaga cianyitana haria X cianyitanira ri mwathani akaguranirio koguo it's not about you it's about God uria wothe Ngai arikaga thiini waku ni mwathani uri gocagwo because the order of God ikoragwo uthamaki ucio witagwo theocratical theocratical is God the Father God the head which is God the Father God the Son God the Holy Spirit then angel then people or saints then angels ni namba 5 that is the kingdom of God mundu akiri namba 4 uthamaki wa Ngai ti wa ngoma ni vertical o ni horizontal so na turutaga wira hamwe nake na kiria roho mutheru akaga ri atugagiria Jesu koguo nawe ungikorwo wina roho wa Ngai utugagiria mwene Jesu we mwene aringa ciama eraga andu ni awa tinie you see that now that's the whole difference ya mundu gukorwe mwitene thiini wa Ngai
no ngeko witite ni ukwenda no ukoragia opinion ya andu ndahunjia atia yo muno ule ndarigire ciama no wirigite kuhunjia uguo yes ndi mwithondo rocio ri urukanaga ni tondu wi mwiri-ini niguo tikuga ndurionekanaga tondu na wandu ri mandiko magwa thini wa Samuel Ngai ndateagira andu mauthi no andu ri people are respect of persons kogo uria wathi andu ni makuoyaga kogo package ira wina yo ri nigetha Ngai amenyekeri no nginya na package ikoro njega tondu igithie kurugama mbere ya andu wina kiratu kihana ta kirahura thimu atekana he muthuri unjira kana gitangihoria thigara na guku thi ni gitaruku no uhi ucoka uga gake kira githiini ni kiega no mundu mwigire behind every performance there is indicators niguo kiona ngari igitogo kamenya nini ni teki niguo riu na ithuire ituri andu Ngai we are ambassadors koguo match is Ngai aroraga ngoro niguo andu maroraga nja people look outside niguo nigetha tuone kira githiini reka tuone nja kuhana the very true riu ri ona ni icuri icio ndirageria kurora haha icio gwite ni gukuria he mundu uranjirire atiriri mutumia uranjirire atiriri he topic twari nayo twaragia uhoro wa riri ati ungikareherwo hihi kindu ta irio guo nige mwiritu ni ahikite kundu ona mathainlo ni nda muno kumurehera tuirio kana mwanake ona mathainlo ni okaga muno na tuirio tu kamukimo tucabaci uguo ngipost video ndu mutumia maranjira atiriri we kuria hikire ri marehirwo panty arehirwo panty immediately ahikane mathainlo arehirwo panty ri muiru no no mahiketio ucio nge nake ahikio ni brother yake ri mtindo ni ule onake akireherwo panty ru aranjira ni agiikaga meciria muno tondu ni arigagwo ni kiu nyingi mathainlo we urangurira panty niki I'll speak blatantly clear blatantly clear ni kuga atiriri ngwari itari na guoya na njeri ndi no shamba njugi atiriri maundu mangi andu mekaga ri no mekirwo magongona-ini mogo nduri hindi ukigurira muiritu wa muriu ndurari ya thiini utari no ndungi urongoreirie niguo to me na ngikorwa areciria ni wendo ku ni kurigwo kunene muno kurigwo kunene muno he level utagirirwo gukira niguo ti uru kuhe muiritu ucio wahika kou to iheo but you don't go to that extent ya gwika maundu megutuma mundu ucio atigwa na ciuria ayo na mamu anyu atagikugurira thurari ya thiini ni harito wandirikania muiritu aturire ateguciara na muiritu ucio aetirio gathurwari ni chowe ati nigetha thie kiriniki na chowe ni aramenya ni kari akiraga ka pink ona ni kuri andu malicious andu matari wendi mwega riu iyo ni njira imwe ya kuha muiritu ucio ruku ndangiuma tondu already no na meciria make ni muohe that is a torture kiu ni kioho ndegwiciria mundu mogwa ugire ni woheanaga instruction icio uraga gako mutwarire so you for the unawe mande herwo nekira niki ndigekira na ndangimenya no gwacina kwa na ukira murio ana wandirikania mutumia oririe muthuri wake atiri riu ri tondu wangurira thuru ari ndathanie mwori cikara ihana ineri ndiraga andu ndiwe mwe andu manyona mariugaga ati koguo ri kuonania he andu monaga ungikereherwo kindu ta kiundu agirirwo gwikira ona irio niguo irio ni very sensitive tondu mundu ndangirogwo na undu ungi irio ni the most powerful ya kunaga mundu tiwega kuentertain maundu mamwe ona amwe ni ukuona ni matwaraga nginya indo njuru ona ni arongori indo njuru piu ankorehere indo njuru muno taireko tango koguo ni irugitwo stories kuya gukoherwo kareherwo kumunyarara kumutua mwi ngui uguo yakua to ni cio akireraga ri ona akireherwo ri maundu mamwe ti mega kwa sa nyama kure it's not good
Nema. Wetha ndå nyama ndä å muoyo no nginya ekue tondå gä theri kä u nä kä arema kå rä ka atä rä u å reherwo gä tä kanunge no rä rä må riganio ona å mauga må riganio wetha rä rä a wambiä gå twara må tumia aku kwa mamu wanyu må ikarage nake rä nä å gwati må nene må no by the way nä å gwati må nene må no gå tirä hä ndä må ciĩ waku å ngä rå gama nä guo he må thuri ndaririkana wakoraga må tumia wake humbä te nguo na nä nguo ici cia mapiriri må tumia aka nä mwarimå koguo nä må ndå wa kä rathi no rä u agakora ekä rä te nguo icio ndå nguo icio kaingä tå cioyaga nä cia gä cagi tho nä cia kanitha fulani guo ndaihu cia mapiriri rä u agakoraga må ke humbä te nguo cia nyina to nyina oka no nginya må rehere nguo ta icio rä u gä thomo kä u ndå nakio nä kä gä tarä kä ega nä kuonania må thuri å cio kå må kunda mwathimå re nä we wathanaga to rä u må rå me oka arona handå ha kuona må ka arona nyina interference ya kwa mwana waku we wä må tumia kana wä må thuri gå tonya gwake kuonania we ndå rä na handabu nĩguo ndwagä rä irwo kå ingä rä ra wetha nä må rå guo kana å må irä tu å rä a å hikä tio nä må rå guo amene må rå guo må irä tu å rä a kå reheire ndecinya ciara ndwagä rä irwo na hanini andå nä magä rirwo gå keep distance maheana itä yo rä u rå rä nyarara no rå tonyaga immediately rä a mwanjä ria gwä kana maå ndå mahana å guo atä rä u må irä tu ahiki arethiaga kå ruga kwa matha tå thiä tå ruge o rä mwe tå gae å cio må kie ndwangä kaga na kå rä indo ituraga andå caimo ta rä u å ngä imagine atä kå rä a å gå ranä te nä maragio å rä a å rä aga nä å kå igua å ru atä må ndå å cio nä må rä arĩaga ici nä ekå hå na ithama-inä ici nä ekå hå na nathi kä oro ndaikaraga må no nä å rä wa noti discussion nä imwe ti njega nä magå kora nä marauga å guo kä å ria ndaiguire kara kagä korio na nä kä å ria kä a å rathoni no rä u koragio gwa thoni ndimå rå mebubu kubwa hivo mebubu kama ya nani ya baba imagine nä å ru no nä wega rä rä nä wega må thuri na må tumia magaikarania rä magatheranä ra ngoro na magatiga kwambanä ra mä ting'oe tondå mbara ingä ikoragwo icetetwo no inyuä ogakora må thuri rä nä aikä ria må ka nyina tondå nä aremetwo kå mwatha rä rä arenda kwa umbari nyina amwathe ona matha ndorera å yå niguo ngå ria atä rä rä bishofu kä å ria kä ngä ndoririo kana ndoririo ndå handå må tumia rä ahikä te rä mahätanie na må rå me na no rika rä rä inini rä athiä kwa nyina rä nyina nä agä rä rwo kå må support amwä re nä weka wega ndå gä thakame nä nditå kwä maä na twara ndakwä rä te hä ndä wengä ndä rä njega ndä tå nganaga na må thä mwega å ngä kora må tumia waku kwansa nä wa single mother na rä mwe njaragia å horo wa single mother andå angä mageciria nä kå mathå ra ndä mathå rä te but when you meet a single mother that's a red flag already na ndä rauga with no apology nä red flag why is she single nä we makona bitterness å ä already koragwo ä red flag no anyita woria ho ici single why toko nä magätiganire gå tigana gå kå nä gä gä akocire ndå gå tirä må ndå wä tä kagä ra mahä tia make koguo ona må ndå å reciria nä egå tuma ndå na single mother rä ndä rauga that's a red flag na mathabu macio gå tirä kä ndå magakå he tondå wende kana ndwende å thiå wa ciana ndåkauma kwä ciana ici ararera å thiå wa ithe hä ndä ciothe må rä korwo nake no the face of the father tondå ena ciana ndå kä å raga ciana nä å kuona rä a gå tå ra ririkanaga ä no ä kaba caimo gå kua må ndå akue gå thike gå kä ra ndigano na må tumia because ä no nä ricarektaga ona rä u koguo gå thiä kwä igä rä ra må ndå ta å cio rä you are doing that at your own risk na mathabu macio matingä ranaga no rä thiribata ngari na gå tirä ndoro wanyita
we ogwagirwo we gucaririe we ciarire ciana ciaku irio kuhota kurera muti wothe ukuritwo mungurwo kuma kundu kuraihu ungiuka kuhanda ni ukurehagira story na rekio mundu mugi amba guita tuto yake na thari ukarera minguru ino waruta muthuri we ora urithagia ng'ombe riu arakoretwo akigora ng'ombe nene ati niguo oke akamite no riu ng'ombe icio ni cirakua muno athi guthinja gakorwo na maratathi nda araugire ngwenda tucau ndirerere ona nguku ugithi kugura nguku tia kugura miera mundu akwirage ni irarekia no ugure cucu irikitie maciaro kerekia maita meriri nini ngadi ugotono ndagurire mburi mandere magego guku uyo nawe mwega ndariaga muthuri ne haria kabuko anyendeirie mburi inyitagwo ne kibaba ndago kiyenderia goro ndi mugeni make ngudeka ai mutungatiri haria kabuko enyitagwo ne kibaba egathiururuke ka ya twathe njire mburi twakorire ne mara yarire mara tathie kinyitara mara nikendora ngogeria bishop niguo kuri ate athiururuka kago agithore kibaba kegathiururuka guo ndirererio mburi nguru ndithakio ni ciroragwo magego ndiri magego maya riu ndathi kumihe irio ndiraria mburi reke hinje ngirigwo niki na nina tiwe riu agikorwo mburi turari oro wa mburi na nguku turari oro wa mundu riu do that at your own risk nikio ndoke marigiretaga and you know ndukaherio ni mundu ati love is blind. Love is not blind. Nginya uracuria maitho maroho na ma mwiri niguo urore nginya githuri kungihotaka tariu na matuko maturiri itangikwira woe mwiri twa ugu ati muthi muhikanie ndumutware swimming ono kondo gwitubira umuhure na mai wone ka indo iguiteka ahota guthika nyumba karia gethambagirwo akiuma uguo ini mwana kio mweri ni anake mandika mistari ona muhiki muthaka kandi akwandika mistari kuona mwiri tu arona mwanake mwenyuru araenyura athia kendika magana meri magana matatu akimuma thuna kimuikia mistari mwanake mwiri tu akigira box niguo makio akarumu moya ari ndu cia kando ciigirwo kando ni iciguragwo niguo thende dina ciguragwo cikanga kuo ndu mwanake riria cuthiriirie ri cia kando ikigwo kando ri niguo we ajirie kugambu rekiuma ho ni uku gukionete rekiuma ho ukona ndakwira ni mundu ni akwenda ndukahengecwo ta Jacob ukerorera niguo we Jacob ahengecirwo areheirwo wariraga nyori atagworea mundu rarira maitho areka ikaranga yes and people must face the reality. The biological clock ya thoga ne athoga niguo itikira tia go confusion mundu ati age is just but numbers no mundu wothe ngari yothe itwarithagia mundu wothe utwarithagia ngari na gatwarithia ngari nyingi etagwo expert mundu metiguo niguo ngari itwarithitio ni andu aingi etagwo scramble ni scramble yes na kwanza nduru wona kindu kiuru kwanza takugura ngari tewe twarithitio ni andu aingi yes ngari nguru ni rora ngari nguru ungikona kimumaraya wende kugitiga mundu akiguragira ngari nguru kwanza matatu akonanaga na thigari akonanaga na makanga riu ndwende kuriha ni akweherera agatuika busy ngari nguru bishop no ikugie ihuragira bara eni riu mundu ni akwenda akarora because uracaria nyina wa ciana ciaku niguo na mundu ritiaga nake actually uracaria muteithia ugicaria angikorwo we mundu arokira uguo ni tarori ya soda irokira ri koko iri niki uretha hau ndukona wina thina nyoni ndiakaga gitara iguru wa irigo ikuru roraga kiongoro ekamenya ni ria gutemwo rucio no ni kuri andu mathikagiria information itayo magakorwo mena bitterness niguo riu nikio tugaga riri twendo ni ndeitha wa ciana na ndoka na iretu na ndingienda kuhengesha mundu niguo acha tawona muiretu guthie kwigirira guka mukuru ora munyo magego ati nione na indo temwathi kiria baga kuruta magego maito meria totawa it's very wrong na ciana iria mugacira ciana itari njugi eni aya yes
agikorwo mukinya murithi jogo ne aroraga jogo rwarari no ne nguru eira ne gutarura mwera ne gikinya mwera ekuruta tutumbe tuci na ndu ndiheaga jogo yo ndege no ugikime jogo yo no mitharukie muthenya mugima ucoke mitaruke kuma nginya Busia tota thenge huthiku thenge huthiku ndikeka ndirikaga nikuma ne nungaga thenge nguru huthiku itura ririo the nungaga hakuhi itura igima na mundu muhuthiku no nguo nake me gikoni kinungaga thenge nguru huthiku iriri taru he mwanake njui ni mwanake munini tuge wa marika maitu na ne ahikirie mutumia wena ciana inya ucio nake atema timo kegu tondu ntari kirio nire ya gwithurira ndiri ogire we arenda guthia ariheire university no riu ri ucio ni ta kugura mugunda wena cira turi athiaga hearing na mesha andu giciro gatu ate cio ciana gutindi gatuika ciaku tikia kanorege no ni very chances ciaku cia gukorwo ge survive ni nini muno no menye ndirario horo wa muthuri ni muthuri ni understandable ndirario horo wa mwanake wa muthuri agetigwo ni mukari na ni aciarite ri ndangiigirira nake kairitu ni acarie mundu na kawe na ciana ta icio ni megutwarana yangiatha kairitu ucio ni gukua kugio ginyakue ni ciana ici icoka thini wa kihiko ni itumaga andu maturanie kuri andu mataturanagia ni wendo ni ciana itumaga ikamanyitithania hamwe nigo okay koguo riu wi mundu wi muthuri tiga gucaria riu ungiona mundu aracaria virgin na ni muburi ukuithitie na andu agima ukurutirwo riu ucio ni ta kugura mukanda wa kwiyita njira cia kwiyita ni nyingi ni ukuhiurio ndu na wira ndwihota actually kuikia tota kuikia muiritu mweru gutuika muiritu mweru ni magambo kana muthaka taru kuikia mutumia munini we mugundu mukuru ri no ta kuhanda igwa hakuhi na cukuru ya boys ndukaria irio ka hau break na ranji na samba muno wagirwo gwitikira njagathiri ni uyo unuraga ikeyunuraga coka wanake no mundu ndahota kwiyunura wakura no wakura niguo o muthenya na ikereka ria ruhia nima taru niona ngika benchmarking na niiri ndahunjagia micemanio ya nja maita matatu padi yaja ni ungiangorire haha Ruiru thaa mugwanja ungore Kiambu hwaini ndikiere Muru na ngoro ndi sawa niguo umuthi ona umwe ngumu sana ndungihota riu huraga mucemanio njondeka crusade ya thiku igiri tosha per month niguo cio ni njiganu tondu kihunjio kihinya gukira kurima niguo okay agikofi fio ni kuhunjura hunja ti thako wina ri kwanza upenea na hunjia riothe mathondeka crusade ni megukwira ukithondeka ati wiki nduwezi toboa ndungitafara nikio ndikenagio ni muhunjia urathondeka crusade December ni hinda ya kuhuruka na family yaku yes no ti ni urathie kuria asa dina riri nguria tiriri hena dina ningoretwo na story cikanona na ningukwira no heria ndirenda tu focus nayo he mutumia uranjirire atiriri mutumia ucio Gulf Qatar na mutumia ucio aikarite kugwa kahinda athi kuonia tire murume etha murume ri makiruta wira mari thi muno na makiambia gwaka guku magiaka na murume agicoka murume okari arokiri arahikania na aramuikia nja nona na riu ndina kiuria kingi bado nigwenda tutakuciuria icio ciothe mwanake agakihikania guku ngai akamurathima agathie mabururi ma nanja to nginya njuge ni bururi uriku no riu kuria thire ri njira ri athire nayo ri ndonire maratathi ndakiuga ndonire maratathi ngwiciria ni ukumenya ni bururi uriku na riu ngai agikimurathima na no agira yatiga mutumia no ndakiri na aciari riu utari na aciari ri wina kuria ri ukwehoka athoni yaku niguo agithukuma akiona ngai ni ambia kumurathima
na undu uria riu ekire ri ni igwire ni akwenda kwambia kuinvest na guku na njira imwe ya kuinvest nayo akiona ni akwenda gusettle family yake tondu ndoyure na kuria kungika atia kungikara no acoke any time na agigetherwo broti handu itakiuka yariho kana no kwirwo kundu kwa goro muno na agikiuga ni akwambiriria mwako agitumaga mbia no undu uria wa kugania ni ati ona atumite mbeca na njira yo yothe makiria ma almost 20 million tondu ni ugitua gwaka kamucii kega ati kamucii urera kuona indo ramenya kuhuthira mbeca no ru mbeca icio ri tironekana jitagwo njuranago kana jitagwo njuranago riu ri kiuria ni riri riu mundu uyu ni uthoni uyu akuraga kana ni magoka matarane mbeca icio uthoni ona kono gutarana milioni 20 gutara ati reke twambire kira kia mbere kagugathie ati tuguka kiu uria waumire gafuri ayuka gukwa akihikania ri hero bodaririkana kari kigike wonire ndo korwo here kindu wonire wa muru ucirwo ta wa mwega then kuri arume endijeru niguo na ni mahetia manene muno murutanitie na mundu na thina ugacoka kiria mwathukuma ri wi mundu rume ukanjia kwendia mundu rume wi hakiri ndendagia kindu kiria mathukumite na muka ona hatare watho to hau hatire kirathimo kirathimo gikoragwo thiini wa mwene kiria mundu kamite na mukago ndungiendia ndukanagerie na mundu rume wikaga mitugo yo ni thata yo horo wa ma no ru horo wa kuhikania no twikire in bracket tondu ringi muthuri he kindu kirionire na kuria ni kuona still no tuone ni kuri mendaga we endijeru because horo wa kihiko ni so personal naguo ndungingirira muno ko tutikiuga tuhure muthuri ucio tondu nakio kihiko ti njera andu mauma guku mathie kwa sama bururi marabu mutoro ni ucenjagia muno they become very wild ni hostility yukaga ni tondu wa nature ya mawira maria marutaga na gwiciria aingia ko ni magirirwo moka guku magacaria mundu mutaramu amaikaria the marie tondu andu matiota ko resonate na maundu ma micii maguka mucii guku mucii and tiwega uri utangienda gwiko ndukaneke mundu uri na no igwa arahikaniria nyumba ino marakire na mutumia ore ucio ni mutino cio ti mundu mugi na kuri mundu ukoragwo na mubango wa kuhikania koguo na no akumagarie nigetha hikanie no muno ri andu eri mane ubira murengeti umwe ndeto cio tutihota kuhinyia niguo tondu no macokanwo na nio moi kiria mekanite no ti wega it's not good tondu na ndungikena ngigwa mutumia ucio waku ni athiri akihika the hostile is very the society is very hostile to every woman agihika no kuri mundu rume monage sawa but Ngai ni kindu kiega na mundu then kiuria kiugoria ni very sensitive niguo do ti mundu umwe riu tocio rari uhoro wake utunyetwo mbia mundu ni ekwenda kumenya athoni nea ti athakame yanyu niguo na matigwiciragia they have no feeling for you no ngiona maikona feeling thiini waku ni ATM iria makuriyaga tondu muiritu ni kirumangire ungiona mundu rume akenanio muno kuri aguranite either ni kerimu no nyita kana ni mundu uratunywo tondu mangimenya wi mugi mwanjagiririo thu hau immediately na no rohiga ni tondu ndungitirwo kamugunda kariganitie uthio kagure ucio ni ugi nona ati ni wetirwo no ri korwo we muhono kwa hono kimeho mahoreraga uguo ona merwo magake kioro kwa mathaini ru marathi nyau ati ngiti ya mathaini ru ni raguire riu hau ni ukwendwo no ti wendo ni kuhuthirwo muthuri uranjirire atiriri ati fathaini ru angiaga gukomba ngiri 3 ri etha thuri utware ruracio nĩ ndakwirire ni wanjirire ndakwirire ndeto yo tondu ungiona agikukomba wi muneane ni mukaguo tondu amenyire ku ndungiaga mbeca ta icio you see that ni mutumia kuneanite na nikio ni wega Ngai agateithia atumia na mahikite matiga guikaraga na thuri o ta mikora kuboraga thuri athuri yao
atiriu tondu ndeto imwe ri cigikinya kuria ri ugikinya ku ni uronwo ndungiaga kena which is very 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 bad tondu andu magikarania ni magirwo kumenyana na andu twagirwo kumera gikuyu-ini mundu aracagia na kiria anorithitie kiria anorithitie no we mutumia ri niki wekirite kwi muthuri uyu tia kuona kiria ena kio we niki wikirite ukauga icio nicio tunorithitie nigo so muthuri uyu waneanaga indo kwa mathaini ruri ni kurigwo ni kurigwo tie nyina umwe na kumenya na githomo kia ignorance kigoro muno riu ni school fees yariha citagwo school fees onoko tugukinya handu wagi tutikwenda gucieta koranago tono ciage koranago no ni ndorora ciakwi muno muthuri to cio ri ingihuthira kiugo kihuthu muno ni ta gutha karata hakuhi na kioro giko kiugo koretwo agika ni karata mundu agiuthira karata hakuhi na kioro ukungihitia andu aria murotha nao urie ri to maguikia kioro no maguikie ni ma utuika ni we waria riu koguo ri ni karata otheire hakuhi na kioro na iri imefunzwa kwa wengine mbeca icio nä ndona ikiura nä ikå na twendi må ndå akåruta kå mutino å rä a wä hau nä rä rä andå aya må tingä thiä gå cira nao nä kä nä kå rä andå very daring mangä thiä gå cira na mana cira no gä kä nä gä kuo nä gä kuo kä ambä athonia no igua maugaga gå tuä kaga å thoni å meragia kä njogu å thoni å meragia njogu uguo ni uguthie gucira na wiro hau hena ngoima nyuma githungurie na ndaririkana githunguri gitagwo kia Wairera niguo kia meririe njogu gitire itheru githunguri gitire itheru niguo riu waigua kindu ni kirameria njogu ri ura itikuga kindu kiu ni kindu kiuru ni kia thuka gukira nguo gutire hindi ungithi gucira na thoni uhotane ndukikara thi mu kwanjiriria ha ati mukanjane already hindi iria umete guku gathi majure revo yaku ni magutwarite iguru koguo na nduracitie actually to ni njui kira kiratura mundu ucio araturwo ni riri ni kurigwo kana ni agirirwo kuracia no the fact is daracitie nero meigi muno mahangahangitio ni akao makahangahangio to ria Naomi ahangahangirie murume akimuruta kirathimo-ini Bethlehem Juda kwa migate kimutwara kuria magakwire athuri magakwire kuo itura rietagwo Moabi riu athuri aria mahangahangagio ri mathia nginya magaka uthoni-ini na mutumia agakuiguithia guku ni gwakwa gwikwa mathano ta gwakwa niguo ugathii we ukamunda hau ugaka niguo na hindi yo makwiruriire marona we muchange na mundu mukigu nikio mundu uri oragio ati kauceraga naho ta guturaga ndugira riu maundu mamwe kwaca mogurani ti magwikwo kiundutho niguo tima ni tariri ni ta mundu urathi gutunywo we ndarenda kuga athi gucemania na mikora no ndarenda kuga tondu arona ni mukuyu athi kugutha athi mukuyu hau na kadiru ati ona fathaini amenya thoni ni maroka kureherwo racio gekuna kadiri na ngoja kaivane ure ndagika ya muico tondu mundu uyu ri ndona njira no ndigwiciria ndagikorwo atari ciana ni undu wa ciana ri uthoni tocio nduragagwo gutire na ground cia kuuraga tondu ona andu aria muno metagia uthoni uragwo ri ti mwanake ni aria kuguo guranite ri mena interest ya kwendia muiritu wao keri tondu ruracio rutigagirwo iguru wa ruracio rungi niguo igongona ritigagirwo iguru wa igongona ri that is very true na nikio andu maundu mamwe mekaga ni undu wa kwaga kumenya ugakora mundu ni athithia kanitha-ini ni akirio hiki ati ni akeki that is a climax ugasign certificate ugacoka ugathi unduire-ini ukaguraria na ugatinia kiande riu we urona ta wi sawa no ni igongona waigira igongona ri and the superior blesses the inferior koguo riri weka ria muico ria gutinia kiande ria humbira riri ria kanitha tondu gutinia kiande is a symbolic ya gutinia keki nona to ni nyama iyo inyitagwo igatinio ti kiande gitinagio ni nyama inyitagwo igatinio no korwo mundu uria wagirwo gutinia ni ndari ho ni muthuri riu he mundu ungi agoka akagereka kugereka ni kuga agatiria no ndanatinia no riu agikorwo ni muthuri hasa itinagio ikaumukana niguo is the same as gutinia
keki niguo riu ri koguo kwa maundu andu mekaga maundu macio makamoha na magongona maria mariaga nduru ta macio ru tondu riu ri akineana mbeca icio ri aneanaga agakirwo no ru aranengere ngari eko twarire nyama ati ni hengu iwigite niguo na nyau ni wekuoha nyau ni wekuoha ini ngari ni tware icio no ikinye hitire ne ago ciumagaria ona rugano ru ni rurito ciumagaria mburi ego citwara handu githaka-ini ciri yes ni koguo andu ni moragia kirira kuria wagura na no komacoka magatuika ni muhiriga unenehaga na mukanyitana na ugithakame to ni mwaciara but understand this mundu ndathiaga kurathimwo ni athoni matinge kurathima tiaku mundu athiaga kweganithia niguo riu eganithitie pio milioni 20 niyo makoretwo makiina uhoro wake ucio bia kuganwo atutumagira nyurona kuganwo iguri atirire bishofu turia kingi kiarire but still I would also say ona ya athoni ti andwega ni atunyani niguo ni ici na wa mbere kiria dama tunya nguvia ni riri ni tondu matiendete mwana wao you cannot do that muthuri wa muiritu waku ukimweka uguo ni murugu niguo ni mehia manene muno ndungiya mwana waku you know it's a siva taru wona giate bogua uyu twaga video areherwo ngari ni nyina amutwarire service aburoka ge nyina oiro gwikira ai mami oire ro magiri 5 na ndo agora ngiri na matano na bogua ndigwicire korakara na ngira ni sabo turaheana riu ndungiburo ku muciari waku ndungiburo ku mwana waku ni agutumira umugurire tumigunda ukaburukaga kwanza riu muthuri ko buruka mwana wake riu hau ni horu pio ona mwana buruke muciari na ne bio ndi kumubruku ni kumuya na cio ri no kungikora kwina maratathi makumaroga migoti-ini ri no manyitwo na matwirwo no ri nona uthuria wagia ona matathiite igoti-ini already ucio ni uthu riu ri ni hongo na gukuria atiriri hau hagutanana ta riu ri hagutanana riu ri iyo ni njira ngi tondu hau hena njira igiri ya mbere ni ya kumanwo ya kumanwo nayo ina nguraro ciayo tondu ndirona aria mangikorwo magigutunya magakurihira ku tondu mumano na mwana wao etiko riu mwanjiririe gucira murithu ya keriri ni kuga tondu gwe ciana ri koja mburi na rowai ni kwarituka ona mwanjiririe riu muke mwanjiririe process ya kuracia tondu already mutiracetie and this one reminds me muthuri wa hengecirwo muthemba tocio kuria agurana ri acera agikora maikara kanyumba ka ndoro akiuga tiri ona itabita gwika undu ngiri kaba ngombe mbia nyambe ndimwakire agiaka riu utano cio tikuraria rarakia ni akira aciari abo riu takamukari kumugana muno b muthuri understanding marikia kwa kanyumba iyo ri aciari aya no mikora ni mokire na story ingi riu makiona mbeca ni ciauma makiuga riu haria turakire ri turacirire na muhiriga marauga hau tio twagirirwo gwa na nigetha hatuike atigatunyo tondu tuigirira milioni 2 gwa kari marenda tumacokerie milioni 2 riu ici no waka riu ni wonanirie miato yaku ici no waka 2 ni marenda ingĩ 2 riu nigetha tondu nawe ni urona thithino yaku no waigirire mbeca hau ri okona cokeria ria milioni ici nigetha magure makuhura kakara ya milioni icio inya riu muthuri uyu atura nake ena ruo tondu no igwa kinya kuria keiria ciari ti kwao no matunywo riu ri akagurana ri riu andu tacio ona guikara thi mwanjia guthogorana horo wa mongiambia already magutunyete ni ta muici aguikarie thi riu mwanjia gucira nake runa ni hatira ingira ndangigucokerio no gitura gucokeria riu ona gucira nake ni akuraga ire ga gukuraga irire bishofu na utanoria tanyita tarora ugwati ure wiho Simon mundu ni oka ni uma maju oka guku maikara thi utunyetwa milioni 20
mundu cio ona irio angigikirwo thumu niguo by the way he muthuri njui endeirie muru wa nyina kamugunda muru wa nyina akanyuaga njohi tondu ndakire gwa guikara nuo muigite akauga kamugunda akone mukanjokeria gatingiuma igana akorirwo itetu kai ene ma milioni 20 ungiambia gukirimu ri ni uguitwo ona na tigwa nderendia muthuri toyo ona akiendaga kuhorohia maraka tondu njui ni muhitirie kuti kundu gwa ukinyanga niguo kuti kundu gwa ukinyanga tondu ndu mareka mitugo teyo ri eni ya ndwega second ni mano aigwa he kaundu wa gweta very sensitive ndari maratathi koguo ni maratake advantage mundu ucio ndangihota gwika atia ndangiuka niguo kiuria kire ngukuragia ni atiriri tariu toguo uga atiriri muthuri ni athie kwa mutumia ringi akora gutugi ona gutiri riko augereke ni ngumwakira riko arikia gwaka riko ri kana uge ni ngumuirigira guku kwanyu arikia kumairigira ri muthuri wa baba wa mutumia mwire atiri oi morio ni wega muno guku ndukanetio naki Riu ucio ni mutino na kono uririkane he thimo ndakwirire atiriri ungigwa niwe wina hinya muno gukua nyina mukaguo na ngongori umukirie ruwiri wiharirie kunyita thende tondu ri uri ne dinati thende ri uri muthigeria ri ni uri cinyita iriguo ni mugiro ni mugiro ati acoka ero gugu ndakanetio ona ucio guku ndakanetio na keno we wirigite rugiri ruru riu wa mbere nduracetie nduracetie ucio wetagwo utana waku na andu matiga confuse utana to tari kuri andu monete ni mateithĩtie aciari a mutumia kumatwara thibitari kumahea gĩa kuria ucio wetagwo utana niguo thire wa kuracia uri oho na angĩkorwo muthuri ũrĩa nĩ akwĩra ũguo ũgeka atĩ rĩu ũcio nĩ mũndũ mũũru na nĩ mũndũ ũtoĩkĩrĩra tondũ nĩ akũhĩtĩria we nĩguo kera ciana ciaku ũgeka wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa mũirĩtu agũragwo kũringana ũrĩa nyina agũrĩtwo rĩ we ũkendia ciana ciaku atĩa ũguo ndũrona ũcio nĩ mũtego rĩu ũcio nĩ mũndũ ũtaragwĩciria wega either areka ũguo nĩ kwaga kũmenya kana nĩ kĩũndũ enakĩo na kũu thĩiniĩ atarenda we ũkarĩra rũracio rwa ciana ciaku nĩguo ũranyita muciari uria mwega no endete mwana wake ri ekaga ũũ tondũ tuga yenda mũno kũrarũrĩra aheaga mwana ũcio wake kĩgerero akagũithia korwo ĩtimbũrĩria 99 na ĩmwe ya gũciumagaria akagũithia kĩgerero kĩndũ affordable akamwenderia mbũri ngiri ona thĩ ũhoro ũcio ũgathira nĩguo rĩu ũcio nĩwe mũciari ũrĩa mwega process ĩyo ĩgakorwo nĩ yekwo wega tondũ mũciari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũthondekagĩra ciana ciake njĩra nĩguo ti magoka magere kũndũ ta kũndũ twagera na gũkũrari twanyitĩra njĩra twagera mũgũnda na gwĩra ciana ciakwa gũkũ wagĩrĩirwo kũhandwo marigũ kuma harĩa upland ũka nginya Gĩthũngũri oh my god ĩyo ti bara nĩguo rĩu barabara teyo ũtigĩirwo family yanyu hena ihingo hena marima no ndũnateithia ciana ndũraciteithia tondũ mathĩna maingĩ marĩa ũrona methĩinĩ wa family rĩ makosetwo nĩ aciari nĩguo wonage andũ mathiĩte konaga thuri ta mehakiri akuĩte bairũ tarĩ wĩyathi athigwĩtia ta mau mararũĩra wĩyathi no kĩrĩa thiĩrĩ nĩ cira wa tũmĩgũnda na ti mũgũnda wake nĩguo kosa nĩ mũgũnda kũrĩa agũranĩte nĩguo nona kũrĩa agũranĩte nĩguo arenda gũthiĩ kũmenya kamũgũnda kau kana taito yandĩkĩtwo rĩtwa rĩake nona nĩguo na nĩkĩo tondũ mũndũ ndagekaga ta mũtĩ na ũtathiĩ ũgeni mũndũ nĩ ũtakuoya mũndũ nĩ athiĩ athiĩ ũgeni mũndũ nĩ ekwenda kugaga kaũndũ onokorwo ndũgũthiĩ kwĩ wakiri kĩna nĩ gĩaku gĩkĩ nĩ gĩaku ciana iria ũtigĩte ndũkana citigĩre mbara nona to nginya ithaka icio ndũkothiĩ nacio ndũrona mũndũ nĩ arathiĩ agakua ena mbia na ndararĩa mbeca icio nĩcio ikũhũthĩka kũgũra mĩgate ya macaka ya mũthenya wa mbere uga nĩ wega tondũ rĩu he mũthuri njũĩ wahurũkire na family yake rĩ ĩkũnene no nĩ arĩ broti akaga na family yake ndiũĩ rĩu no kahũthĩkire process nene mũno rĩu ũthũyũ wĩ thĩinĩ wa family rĩ caimo tondũ nduĩ kana nĩ ũramenya ciũrĩre wa Julia nĩ ciũria tũngĩciuga very contentious nĩguo nĩ ciũria
cino rito na ndire ne kurutete hakiri ci tondu ndirakoyo na cio ona ta ndira kingi kihiu muno ndenda gukuria ati maundu macio turaria ni maundu marangikaraka ta wewe ikire iratu utumagire muthoni waku mbeca ndagwakeire nyumba agocoka gukuhe nai no mutemange ucio akiri uthu ni uthu itaru atirire bishop wiruraya na nuramenya ugicoka guku ndwi ha guikara na ti atene mbeca utari niguo you see that nguria kiuria kingiri ingira kiuria tuge atiriri uri kure atumia ugikoraga ngai ni amatana here ni mathie maju na mutumia agakorwo ni wewe na indo nona ringi muthuri agakorwo ndari we no ri mutumia wakwa ri ithe ni ari ngundu nona na ni ahurukire na akimugaira mutumia akanjira atiriri handu ha gutira na noigwa no na mbia handu ha tutinde tugithie tukugura cie yanga kiri tutiake haria ndaheirwo ni muthe atiriri giki gitere kia yua na ni ndiraruta mbeca cia gwaka hau ha guthie atia Simon ndikana ni uwi muthuri akihuruka ri ni kuri athuri arika riake morotaga makauga haria ni gwe kuhurukio ndikani uyu ni tihe icaragia haria ekuigwo nima ni ura imagine ugithie muci ugakora atumia tondu ni atumia nding'uri nio mehotete nio maronania kuria muthe eguthikwo bicio ni rakuingira asa no ni kwimiciana uguo mutumia ni bioronania muthe haria niho augite akahurukio rang'ata augite akahurukio kando wa mugunda ndui ndeto ndiraingira atumia matiorotaga haria muthuri eguthikwo riu nake mutumia uyu woya muthuri wake amwira mathima gake kwao ucio ndendete murume either ni thibo kana kurigwo kana hari undu ni kunaga arenda kunaga muthuri niguo tondu muthuri angikorwo ndari kindu ni guteithio ateithagio niguo na ni tariri ni hotugaga muthuri wothe wina mutwe mwega ndakithie gukoma nyumba ya mutumia na ti wake one toro na ngorote kunanie na thina muthuri ucio niguo mutwe wake nduri sawa eti mukuoku uthoni-ini ri uthoni ndwakagwo niguo no uthoni nduraragwo tutiga gwaka uthoni nduraragwo niguo riria mwathie kurara uthoni ri ni kigongona giriku mwahanda uthoni-ini nona na nikio nona ku micii mingi giciarwo cionje giciarwo andu matena ciongo njega tondu ni mwathie guthahia tiri tondu tiri ni waragia niguo tondu twarie mari riria mwathie mwakoma hau niki murikaga ni magongona mariku murirutaga no macio uthoni-ini na nikio wiguaga do muiritu angirikia kuhika kwao kugaya na ni ahikite ni gacira andu magirirwo kukurora ndeto ino irorwo tondu ugai ucio agaya ri no urehe thina thini wa kiiko giake niguo riu ugai ucio kugikinya ni aheo ri ni ahe ciana iria cietanitio na kwao niguo njira iyo no iko njega na kana muiritu ucio agairwo indo icio ni ciake niguo no ndakekire murume ho tondu wi muthuri ndungithie kugaya kuria uguranite ni mahitia manene muno niguo onokorwo etako ni mundu na muthoni we athoni aku mukinyanagia nao haria haruracio hau hangiri uhoro wa kuga onogirwo ni watuika kihiki amucio ucio ni wacerwo na mburi macio ni maheni we ni guka ukite o toria nake mutumia kuwa hika ni mutuga kwene kuguo kanikwe guka gutuga no tioke anjiririe ndeto cia ugai gutuikage mwanake uria wi kuu ringi muciari angihuruka taito ya mugunda koyo na nyina ni uraheana mawaida ta Heronde ungiciara mwana uthiurie Heronde mwana ucio heagwo kira no akahi ekuheo thumu riu nyina wa mukagu ni waraguikaria thi kamugunda gaka gatiguri mukwenda munyitanire na kamiri mwandiko ndui saimo maretwa maku ni mekwenda kuimba imbio maihureta itu na hario matingeiganira na kuonia haria niho gathikwo
kindu veje ruitha wije oro wije uhoro na nikio riri sometimes ni wega no ngi advise on mundu tocio ukamuroro ukamuria kenyone kande mukigu mundu ni ndaguteithia nuona hata ni sawa sawa toturi ni no waka muno mama ndagwete giteo no ndona wi thimbo biu ukika uyathane gwa gucoka uka ujathi ni ujathire indo ciakwa kabiu no waka muno Reki mundu wega banga akaguthithia gikiraga harama magagambio guhwa makarigo no ake banga orandoro but manake hoto ni atiriri bolire mutumia umaga boli nego ti muthuri umaga ke umaga boli reki mutumia ona ndagirirwo gukua indo cia guthie kuracia ati tondu muthuri ucio no mutumia ucio no rona kada nyuaga no racikacika akaheo itwe kaingire uthiku ici tutaga mbia no arandika fresia tole we wetagwo fresia no ri to tudirayana we fresia ne to ira kawe nego le tirone katare gikore rena thau riu no gukua indo cia guthie ke ugurani cia to gwitio no horo racukaini kosa aigite nyondo ine itikaio cia Gutike gogona mucini maundu mangi tofauti kana onaga kuiga hau arutage kabuku-ini he muhunji urathire kuhunjia itura ndikande kuno athire kunjia itura gwiciria ari ikanga ndi arutite wira wa ikanga akihotherwo ri aracicuria toria makanga macuragia mbe anake andu thibarona wewe wero watuthakira muno maraburunda marabutu Anake jo batire avehia niwe itionagiro riwa ndungithi wahotherwo riu waje gucuria niwe makaka abenyo ole macura riu jana jo ira atarire ikona ngirigiri atokuga wana aragaragaririo thi irathi dikuga niguo kwagirwo gwikwo no nona ni mitugo tari miega koguo ri muthuri uyu watuika ate ni igwirwo tha agakeri ucio ni gukua nikuragwo na kuri athuri ni kwaga utari mathiite magaka nginya uthoni-ini kuu ni kuo monjeire tukiria wagira ni ukombo na wonje wa hakiri wajagia hakiri kiroho nginya mwiri ukonja na mucio cio ngitwiria wega ndwagaga andu me mathina ma miri na makira matathiraga niguo tondu kuu uthoni-ini kuu iriera riu ritingikwitikira ona ungiakirwo nyumba ihana atia he mutumia wagurirwo nyumba ni muthurie na nyumba ici njega itarekirwo roof flat roof hari iguru agacuthagiriria tondu hena gicicio gwetagwo balcony maikarite au makiria breakfast eronagiria kona neighbor ni athini nyoru gacuthiriria kona nguo mati kona mutumia ga andu matitheragia nguo waona nguo cina giko akeraga murumi uguo makiria ndu atare akirida theragia nguo riu ndagika mwisho ri muthuri ni aroririe akiona hei gicicio gikitire giathambio uria giakirwo agiuka agithambia maikarite thi uguo na mukakenja kumwenda toireko hei na mutumia kani aramenyire guthambia nguo ritherete kupiti nguo cia kona giko niki gicicio riu andu ni magirirwo mionere ya maundu icenjie niguo no ria utangienda mwana waku akaheage kwagiko winake ndukaneke mundu we ni uguo niguo tondu we moya mundu rume wa munagithe to gutiri mundu rume unginyihiria mundu muka no anagirwo ikerirwo cabaci nema ngina mundu rume unyihitio gwetage muka mamu ni muthie riogo-ini wajira wewe taga mundu muka mamu akarugama metha iguru ale principal muthie riogo akabia metha iguru maundu macio ti mega na ti ungai na ti undu au ri aritu nona mutumia tu uguranaga ona ngitonga atia tongere mite iguru tiyo kagurana niguo ni mundu rume kati ukagurana na koguo ona mutoriri uyu ri kungikinya mutumia niwe wina payslip for that matter niwe uguthi wina access ya gukomba roni ti ati muthuri ndari mbeca onaga no muthuri ena mbia ciake ri ciukaga ringi na witikio kubahatisha no uria ciake ni guaranteed niguo mugithi mucaki werwo ni ru mugure kamugunda ri we mundu rume wanjie gwaka waka kwao
riu mundurume tiga kuga ne kugwira ogwirire wina mutumia uraruta wira tiga gukenio ne kiro ta nyoni kana ngi ire yonaga iji mugwanja yonaga ndona beyond that ona beyond iji mugwanja ati wi urona mukagu ena hakiri ni agira ki niguo roni mwagura ki tiri niguo na wanjiriria gwaka tondu ukuhota gwaka kugura kati gwaku by the way tigwa ukarehe thina biu na nikio nderete no twagirwo kuheana tutari na guoya to kuri andu aingi muno matari ugi ucemania na mundu agukunike ni ukuona mundu by the way tarunjuri atiriri mutumia agurena niwe wandikwo keini na ni njuke njigirire mwaka wa milioni ona ngiaga kwandikwo wandikwo tiri nduri kimenyano ni uwi muguri nu iriri Bishop Guria kiuria na giki ni kia muico tariu ri for example fulani di ndingi mwanake ri mena mutumia wake ri airua ne iruka ne inro metagwo atia na gikuyu yaciara athoni athoni ri makoro mena kathina ka manyita na rigi we wi sawa uri sawa mugi atiriri hena gaburoti twari nako na Narok tukire ithangaria handu tukenderia andu angi mukagure au naho atia ucio ni mutino riu he ihoya tuhoya ria mwathani riuga andu ndugatware mageri-ini au ndugatware mageri-ini acio ni mageri-ini angikorwo biu ni wendete andu acio ri maybe twika broker niguo wenderie mundu ungi no ti wi ugure kugura uguthiriba biu ndikunyitwo mumero iranyita niguo indo cia thoni tigana nacio ndukanende andu me ndugu matiuthaga karata niguo ndugathogorane nao mahe kiria wina kio ni utana waku niguo na mangega gukomba mbeca ciakira mbeca ciganona ndukanetikire hariria thuri muthie mwanjiririe process ya ugurani na riu na tondu twatiga maundu mahangite amakite nyumba thoni-ini ugakira aciari aku ni wikite wega muno niguo na ni megugutia niguo no andu manyitio kuri uguranite matingiaria kirathimo iguru riaku niguo ndukirathimo ni strangers no gikeno kiu gikinyagira mwana wao gigacoka gigakinyira ciana iria muciarite no tiwe ugu we no utunyo na magutunya biu wanyita niguo na kirathimo giaku githinie wa andu anyu niguo korwo turaririria Saimo twaririria riri ni baba wanyu ni mamu wanyu niguo ugutunyite wiruraya ukamwakira niguo kau ni kaundu tongirauga ni kegega ni kaha tondu cimu ciaitirio kabi niguo nuri mwaigwa kureithiite ni uthoni-ini ni ma ru hu cio kabi nikio waiguaga nginya muthuri ni kawagurana naya aya ethaga na tutiguranaga nao ethaga gwatuikaga matongaga no tuku to no athio guo cemanie na muici amwira ndi mwithaga rekie kiria gukuo ni njigua marokaga hungu iguru ikagwa acio ni anjiru anjiru mari gita rurimi ruiru mari agongoni marokaga ruiru kagwa the anjiru ethaga mathethaga mbura ni tia nyambura aya ni mbura mathethaga kagwa matende kura nega kura ni kuri andu ngigurana nao uture njera ona niguo na muthako tocio ti mwega na Saibo twaneka show no ino ni yanjikira stress tondu maundu macio ndirarisonate ngona tari nie tari nie niguo nie kiumbe riu nie gutweka nie ndi Europe ndiratoma mbeca cia kwanga tunyo nyanga ikiamba guka undu ucio uguka tena ndui maratathi nikacoka guthi kumenya uria gwathie riu woka no woka don't take a no block andu acio you cannot take advantage yo hotho wa mundu nima Saimo gutire mundu wa purayaga nyina kwe kana okoro tari thoguo gutire niguo ndukiteka advantage ya mundu ucio ndio no ko wi mundu mugima ni urani ndikia ya kuririra very true tondu riu mundu rume tocio ni taga cui ndironete gaikanya kanyanyoka amenye no ni ngoma yoka ora twana nduna ni twika uguo ndirona kana gakiruma ngui gutu ndakwira it's quite sad niguo aikora hau no hoca tekinyetie andu ri ni ugwati munene muno niguo God forbid
ate umwe wito kana ciana citu itikahetũkĩra mathĩna macio nĩ mathĩna nĩguo twaragia ũhoro wa macira ũcio ũngĩcirwo atĩa ndũngĩcirwo ũcio ndũngĩcirĩka aka nĩkĩo ona nyũmba ingĩ igikara ũguo ikamomoka rĩu nyũmba ta ĩyo rĩ no ũikare ndũngĩikara no komage nyũmba ta ĩyo ũmenyete ũtunyĩte mũthuri mwana wa mwarigu ndũngĩka ũguo ũmũhenagia atĩ nĩ kanjũ ĩta approvete na hĩndĩ ĩyo kauga kanjũ ya thikũ ici nĩ ici na nĩwe mũici. It's sick. Imagine. It's very very sick. Beca nĩ haritũ na still tondũ ũrauga kana mũthuri ũka no araciĩ no ũkũnda kũracerio we nĩ ũrenda kũracerio we wĩkĩte ũrandũrage no ũrenda ũracerio ya gũtuĩka ta ya makinyagwo nĩ thoni nĩ ũga gũthiĩ kĩndũ ngwenda ĩtwe na thoni nĩguo tũtirĩ thoni nĩ tũkoroku no tũthuri tũkoroku no tondũ gũtirĩ mbeca nyingĩ na nini rĩ ona gũthiĩ kũnda ũkamenya mũciĩ na hatirĩ handũ mwandekanĩra rĩ nĩguo ũgĩcoka gũthiĩ kũracia ũraigua nĩ hĩndĩ mwambĩrĩria rĩ na hĩndĩ ũramenya nĩ wamenyete kĩ nĩguo wamenyete mũciĩ ũkerwo atĩ ũhoro baroginyo nĩ hĩndĩ rĩa mbere mwoka nĩ sick okay twĩna aciari na Ngai arateithia generation twĩ nayo aciari matendete ciana ciao because when you love your child ndũngĩka mwana waku ũguo nona tarĩu tũgũkaga na mũtumia wakwa maitũ torĩa ũĩ wĩkĩte finance ndakoretwo wĩra no nĩ atũmĩte arendia thamuni okay you know nona she's not a hawker but she has a company arendia thamuni nĩguo ndikananyita kĩũria kĩrĩa tũranĩrie na mũtumia wakwa rĩ ĩkorwo arendia thamuni ũcio akanoga tũgoka tũkamũbora mbeca icio ungimana aciari piu nĩ mwana ũcio nĩ akũnyarara and that's what we are doing remuru digiri ciakuo ũngĩkuithia mwana mũrigo ĩkomaga thĩ kauga ndĩkwenda ũrimũ no ĩgwĩte bunda ũrakuithia mwana na ũnguithia ũrakuithia na ũnguithia mwana ũngĩkona bunda ĩkomete nĩ yang'athia ti ta ya mbaramu ndingĩkua mũrigo kwĩgũkwarĩria ĩni ya mbaramu nĩguo tũtige gũkuithia ciana citũ mĩrigo nĩguo nĩ tũcihũthĩrie tũcihũthĩrie mĩrigo ĩni tarwo na ndeto ta ici cia rũracio rĩ tũtiagĩrĩirwo kuoyagwo ũndũ ũcio just formality ndũngĩkorwo wĩna irĩtwo atĩ ũgĩa irĩtwo nĩ magagũtongia na andũ nĩo makũrerete nĩ kũrera na mwĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ no ũkore mwana waku akũreheire mwanake mũkĩa mwanake ũte kĩndũ nĩwe ũrabatara kũmũteithia tondũ wĩ ithe na we rĩngĩ hĩndĩ ĩyo wague Ngai ũndeithia na irĩtu anana ũkonaga icio nĩ mirioni 8 nĩ gũtara matumbĩ matatũrĩkĩtio ũcio nĩ ũrimũ mwana ndatumagĩrwo ngoi taciarĩtwo ũyũ ũgaciara kĩhuno kana ũgaciara andũ kĩhuno ũngĩkua na kĩna ngoi nĩguo tũreka nĩ twende ciana citũ tũtige gũcinyarira nĩ twarie Isaia 8:18 ũgagwatania na ciana iria Ngai ahete they shall be a wonder and sign in the land nĩguo Bwana Yesu asifiwe sana amen thank you so much bishop nĩ ũndũ wa discussion yo twakorwo nayo na ndikwenda na tuthie muno kana tumĩkĩria hau nĩ njũĩ twathio hakwa ithaa rĩmwe na nuthu ĩtiko producer yeah almost 1 hour 20 minutes 30 minutes na ga feel so much on atonde njũĩ nĩ kũrĩa twateithia nĩguo nĩ ũndũ wa ciũria icio so Ngai akũrathime muno na next time ngwĩciria tuoka haha nĩ tũkarora consequences cia maũndũ macio kana maũndũ macio maumĩrĩra ma gwĩka ũguo nĩkĩ so njuge Ngai wa mwĩ arathime erori itũ nĩngwenda mahe namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ rĩu haha nĩ njũĩ nĩ ũkũria ciũria nyingĩ mũno mahe namba ya thimũ bishop namba yakwa nĩ 0723241120 0723241120 gũgũtiga Simon agũkwĩra atĩrĩrĩ gũtithĩnjagwo kori nyineho nĩguo gũtithĩnjagwo kori nyineho engagũtarĩria nĩguo thank you mũno bishop God bless you so much na nyongeria mũrathime mũno we love you so much mũgĩe na ihinda rĩega tunawapenda sana asante